Nĩ mũgũnda mũruru wa matunda wa mũrĩmi Tirobati Mũrĩithi kuma mwena wa Iciara kaunti-inĩ ya Embu. Mũrĩithi ahandĩte matunda mĩthemba ngũrani, ũrĩmi ũrĩa aroiga ambĩrĩirie thutha wa gũthiĩ hathara akĩrĩma indo ta nyanya na hoho, na ũmũthĩ eka ithabu rĩake ũrĩmi wa matunda nĩ ũramũkenia. Nĩ ndambĩrĩtie kũrĩma nyanya na narĩma melon na coka narĩma hoho na narĩma butternut na horticultural crops nyingi. No after rĩrĩa nĩ arorire nona na wa mbere nĩ athiĩ ngĩkũraga koguo na wĩra ũcio nĩ wĩra mũnini, nĩ wĩra ũrenda a lot of capital, arabu cost of production igũrũ mũno. Koguo nambĩrĩria gwĩciria ũrĩa no vande other crops ta mĩbabaĩ kana mĩgembe ngĩmenya nĩ ritaya nĩ athondeka. Mũgũnda wake wothe ũihũrĩte matunda, mamwe agĩcokereria nĩ imera, mangĩ namo ta mababaĩ nĩ maikarangaga magĩkahuka. Gĩkoretwo kĩna challenge nyingĩ mũno nĩ pest cio zenyewe, tondũ ta spider mites nĩ ikoretwo ia threat thĩinĩ wa area ĩno yetu, nũndũ mũndũ arabũra after 4 days nĩ njoku rĩngĩ, then kũrĩ na kĩgunyũ kĩngĩ kĩraũkire kĩanio kĩretwa Marybug. Ũrĩmi ũyũ nĩ ũhotete kwarahũra mũtũrĩre wa mũrĩithi na nyũmba yake, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atuĩke mwarimũ kũrĩ arĩmi angĩ a matunda hamwe na kũgucĩrĩria abitha a ũrĩmi. Tũngĩ organize ithomo nyingĩ mũno cia arĩmi a gũkũ, na tũgeta nginya andũ a kambuni magoka makathoma, na kũvĩtũkĩra ũndũ ũcio nĩ monete nginya arĩmi aingĩ mũno a itũra rĩrĩ mambĩrĩrĩtie kũrĩma indo cia horticulture, na still nĩ makĩka consultation na thimũ. Tarĩu mbĩkaraga wangĩũragua nĩ ndawa ĩrĩkũ makũvũra, mona challenge ya kĩgunyũ fulani kĩanio ta ĩno Marybug. Ona gũtuĩka kaingĩ ũrĩmi wa matunda wendaga kũndũ kũmũ, rĩmwe mĩmera ĩno nĩ ĩbataraga maĩ, na karũĩ gaka nĩho atahaga maĩ ma gũitĩrĩria matunda make. Nĩ tũrakorirwo tũrĩ na challenge kavinda karĩa rũnji rwa thũci rũravũire, tondũ nĩo tũtũmagĩra, na nĩkĩo kuona ningĩ production yĩngĩ mbega mũno, no rĩa rũnji rwaũkire rwavwa ũrethĩria tũtirabota kuona manje kwa kumambire gwĩkwa rationing, rĩu ũrethagĩrĩria nĩ mababaĩ mama marekĩrwo manje kĩndũ at least once or after 2 weeks, gũkĩthĩrĩria nĩ maranyondorwo mũno, gũkũ nakuo manje kwana. O mwaka mũrĩithi nĩ agethaga matunda tani ĩmwe kuma mũgũnda-inĩ wake wa eka 8. Tarĩu nĩ abota kũrĩva vici namo, nĩ abota wana kwĩgũrĩra kamũgũnda wanamo, nĩ avota wana tarĩu na kapikipiki, na nĩ kũgũra gakari very soon. Ona gũtuĩka ũrĩmi wake wa matunda ũrĩ igũrũ, kũrĩ maũndũ mũrĩithi angĩenda thirikari ya kaunti ya Embu ĩũteithie. Twakire vandu tũngĩkanda kũrotha variation nĩguo tũtige kwenderia andũ kuma na nja, nĩguo tũkande tondũ karo mababaĩ ta mama nĩ wambote gũtethereria kana no tũkande gũtethereria as a group twĩna ũmano atĩ no tũkande kũ harvest kana tũkorwo twĩna mbia mbega ega kwĩ icio tũranyita gũkũ mũgũnda-rĩ. Akorwo nĩ twavũra magembe korwo no tũkande gũkorwo twĩkamũra juice, no tũvote gũkorwo wana gũkũria uchumi wetu wa kaunti yetu ya Embu, na no tũvote nginya kwandĩka anake arĩa marauga gũratuĩka gũtĩna wĩra. Gũthũka kwa barabara no ũmwe wa ihĩngĩca iria mũrĩithi na arĩmi angĩ matũnganaga nacio makiumĩria magetha mao, na ũndũ ũcio ndũragĩte ngoro ya mũrĩithi gũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũyũ wa matunda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.